Mathaine ma mĩaraho nĩguo minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi ekinyirie ceceni-inĩ ĩno ya Kilimani gũkũ Nairobi nĩguo andĩkithie ndũmĩrĩri ya ũrĩa mũriũ wake Leslie Muturi anyitirwo mĩgwate tarĩki 22 mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru arĩ barabara-inĩ ya Dennis Purit gũkũ Nairobi. Ndũmĩrĩri ya Muturi kũrĩ borithi rĩu nĩ yumburanĩtie maũndũ matiganĩte hamwe na mwarĩ kĩrĩa Muturi augĩte atĩ mũriũ anyitirwo mĩgwate nĩ mabithaa rũhonge rwa ũgacia rwa NIS. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkiuga atĩ Leslie arĩ hamwe na mũmbunge wa Embakasi West Mark Mwenje nyũmba-inĩ ĩmwe ya ikeno mbere ya gũcoka gũthiĩ igongona-inĩ rĩmwe mwena wa Lavington. They say that they have actually recorded statements from the other witnesses who are with my son, among them the Honorable Mark Mwenje and another young man, Mark Mwenje's driver. They say they have recorded a statement. They have also recorded a statement from the gentleman who was with my son in his car, called Marango Imanyara. Marĩ njĩra-inĩ gũthiĩ Lavington, Leslie arerĩkana nĩguo anyitirwo mĩgwate nĩ mabithaa arĩa methaĩte na makĩhũthĩra hinya mũingĩ kũmwĩkĩra ngari-inĩ mũthemba wa Prado ĩrĩa yacokire gũthiĩ nake. I indicated that to date, nobody has ever told me why he was abducted, where he was held, and by whom. Muturi nĩ atarĩirie atĩ nĩ acokire kũhũrĩra mũnene wa borithi wa ihinda rĩu Japheth Koome thimũ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo na atĩ igeria rĩa gũkinyĩra mũnene wa DCI Mohammed Amin na mũnene wa rũhonge rwa ũgacia Nurdin Haji rĩrĩa rĩingĩra ihiga. I spoke to literally everybody who came to answer my calls. Muturi augĩte atĩ ũritũ wa ndeto ĩno watũmire President William Ruto ndũmĩrĩri kũgerera mũtambo wa WhatsApp na nĩguo acokire kwamũkĩra thimũ kuma kũrĩ abithaa ũmwe wa NIS ũrĩa wamũmenyithirie atĩ marĩ na mũriũ na o rĩngĩ akĩgeria gũkinyĩra Haji hatarĩ na umithio. My son had been abducted. It's also a fact that he was held in Communicado for several hours and indeed he was later released. Mĩario gatagatĩ ka Muturi na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki ihinda-inĩ rĩu ndĩarĩ na umithio. Ndũmĩrĩri ya Muturi ĩkiuga atĩ acũngĩrĩirio gũthiĩ nginyagia thingira-inĩ wa iregi kũrĩa agĩire na mĩario na President William Ruto wĩgiĩ ndeto ĩno na President agĩcoka kũhũrĩra Haji igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na Haji agĩkĩra mũkonde atĩ NIS nĩyo yanyitĩte Leslie mĩgwate. Ndeto ĩno ya Muturi kwĩyumĩria rĩu nĩyoete mwerekera wa kĩũteti. Muturi akĩonekana atarang'ethera thirikari ĩrĩa aratungatĩra ihinda-inĩ rĩrĩ na ũguo amwe a mbunge nĩ mamũrutĩire mũkana wa kũmwagũra kana eyeherie no Muturi augĩte ndarainainio nĩ ũteti. I would just say bring it on. At my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. Ikinya rĩa Minister Justin Muturi kwandĩkithia ndũmĩrĩri gũkũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani rĩtigĩte maandĩko rũthingo-inĩ meyandĩkĩte na kwaya gũkorwo no ihinda tu mbere ya ndama ciake cimenyekanĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Kilimani rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.